Mbĩtĩka ici cia chess cia gĩbũrũri ciratiriheirwo thukuru-inĩ wa Mang'u haĩ Juja thutha wa athaki kũng'ethanĩra kwa ihinda rĩa ndukũ ithatũ. Rĩu athaki LC Muturi na Gong Atem Gak makĩiyũkia ũhotani mwena-inĩ wa airĩtu na imwana cia thĩ wa mĩaka 18 gũkũ Winnie Kaburu na mũrũ wa nyina Nathaniel Manyeki makĩhotana kũrĩ athaki a thĩ wa mĩaka 10. This is my first time winning under 10 boys. It felt very nice when I won the last round. I got into a bad position and I almost started crying in the middle of my game. But I took a deep breath and started analyzing my position, and she made a blunder and I won. Na kuona ikĩro cia mũthako ũyũ nĩ ciambatĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, athaki aya nĩ mekĩrĩte wĩira atĩ mbĩtĩka ici itirarĩ hũthũ no ĩndĩ kwĩharĩrĩria kwega kũramateithia kũhotana. Yeah, the tournament I can say was tough. It was actually tough, especially the last 2 rounds. I had to think for a long time. Yeah, it was tough. We had good competition, And I feel like that Chess Kenya should be able to sponsor like more events like that, but like first, second, and third mostly, so that it can be fair to other people also. Nelson Sifuna ũrĩa ũrahingire mbĩtĩka ici akiuga chess nĩ mũthako wa andũ othe. Gũkũ president wa Chess Kenya Bernard Wanjala akĩgathĩrĩria ministry ya mathako nĩ kũmanyitĩrĩra. Chess mashinani. Initially it was only for the few selected elites, but from the time Chess Kenya went mashinani, that now even a student from a rural village can qualify to win. We have been receiving a lot of support from the Ministry of Sports, and I have seen even representatives here in the closing ceremony. We hope that after we select the national champions, they will be supported by the ministry to go for the Africa Youth. Ngucanio ici cia chess itirihĩtwo o rĩrĩ macindano ma mathukuru mĩthako-inĩ ĩngĩ ma gĩbũrũri mambĩkĩtwo thukuru-inĩ wa Machakos. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.